Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Murang'a, ahũri biacara aya na arĩa nĩ ene mĩkawa na irabu nĩmatarĩirie hathara ĩrĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa Covid-19. Aruti aya aitũ a wĩra nĩ mahingire na bado tũrĩ oro nao. Kĩrĩa ithuĩ tuona kana kĩrĩa mũndũ athũkũma mĩena ĩngĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ to mbaa akĩrĩ nayo, ũkageria gũtirĩrĩra mũirĩtu ũcio ũrarutaga wĩra o twetereire kana nĩ gũkahingũrwo na nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũruta wĩra. O mũndũ agĩtarĩria nditi ĩrĩa akoretwo nayo, amwe makiuga rĩu makirie gũtahwo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Nyũmba ici citũ kana biacara ici citũ ikoragwo ikuĩte marũni ta biacara iria ingĩ. Kuma rĩrĩa irabu ciahingirwo nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno tondũ twĩna ciana, twĩna nyũmba tũrĩhaga cia tũikaraga nyũmba cia gũkombora na kuma twahinga tũtikoragwo na source of income ĩngĩ, kũu nokuo tũrutaga mbeca. Kuma twahingwo nĩ tũkoretwo na mathĩna tũtionaga mbeca cia kũhe ciana irio, nĩ tũraga nginya cia kũrĩha nyũmba, ene nyũmba maratinda makĩringaringa mĩrango tũmarĩhe mbeca na tũtirĩ nacio. Na kuona thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo mũndũ akĩhingũra biacara ta gũthimwo mũrimũ wa Covid-19, nĩ matarĩirie moritũ marĩa marahĩtũkĩra. Marauga marathiĩ thabarĩ ndaya gũtwara aruti wĩra ao magathimwo na magacoka kũrĩhio goro, makĩenda kaunti rĩu ciheo macini cia gũthima mũrimũ ũyũ nĩguo mũndũ wothe akahota. Testing kits nĩ tũnyamũ tũrĩa tũthimaga mũndũ kana ena mũrimũ wa Covid kaunti-inĩ, kaunti ici cietu indo icio citirĩ cironeka, na kũrĩa kuonekera kũrĩa watwara mũndũ waku agathiĩ akarĩhio goro mũno. Nĩ tũrenda kwĩra thirikari itũ ya ũmũthĩ na nĩ thirikari twathurire twĩna gĩtĩo mũno nayo, testing kits nĩ cikorwo ciĩ tũhũ nĩgetha tũhote gũthimithia andũ aitũ othe a wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.